Tharĩkĩra iria iratabanirio nĩ maabitha a borithi hamwe na nyanake irethaĩte na mĩtĩ ya macembe mũthenya wa ira hĩndĩ ya mũrũrũngano nĩmenereirio nĩ ikundi itiganĩte. Kĩama kĩa mawakiri LSK gĩkĩenda arĩa maraingĩrĩire mũrũrũngano wa thayũ moerwo makinya ma kĩwatho. Atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ mokĩrĩire maabitha a borithi kumana na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku, makĩenda mũndũ wothe ũrekuruhanirie na tharĩkĩra cia mũthĩ wa ira, arĩa nĩ hamwe na mũborithi ũrĩa ũrarathire mwendia wa mask mahingũrĩrwo thitango, kũrĩa ningĩ morĩtie rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi a IPOA ĩhanyũkie ũthuthuria. Should this trend be allowed to continue, the relationship between the public and the police faces the risk of damage beyond repair. That cannot become our reality as a nation. Igoti nĩrĩaheanire directions mwaka mũthiru na rĩkiuga atĩ mũthigari wothe ũrathiĩ gũ control demonstrators ndagakorwo ehithĩte ekĩrĩte mask, ndagakorwo ekavĩte ũthiũ wake, amenyekane nĩ ũrĩkũ na akorwo ekĩrĩte namba yake ya wĩra. Ciĩko ici no imenereirio nĩ rũhonge rwa igoti rũrĩa rugĩte maabitha a borithi marahũthĩra hinya mũkĩrũku nĩguo gũthararia mĩcemanio na thengia wa gũkorwo ĩrĩ ya thayũ, gũkũ makĩrĩra a Kenya atĩ kĩhoto nĩ gĩgũkinyanĩrio kũrĩ macira marĩa mandĩkithĩtio megiĩ ũnyamarania. Shall not dance to the piper of a statement that is not only ambiguous but also fails to take responsibility for the criminal conduct of the officer in question. Maya magĩthiaga na mbere gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ gĩa Crimes IPOA no gĩũkĩrĩire abitha wa borithi ũrĩa ũraguraririe Boniface Kariuki, kũrĩa moigĩte ĩno nĩ njĩra ya kwenda kũguoyohia na kũnyamaria a Kenya. Ni wakati umefika ama umewadia ya kurejesha mfumo wa sheria, utawala wa sheria, sio utawala wa yale mambo tuliyaona jana. Mahooligans ama magunzo wameletwa. Ona kũrĩ ũguo honge cia ũgitĩri ciũrĩtio kũruta wĩra ũrĩa mehokeirwo wa kũgitĩra mũingĩ, ĩndĩ ti kũnyamaria na gũtharĩkĩra andũ matarĩ na matharaita. Inspector General of Police aririkane atĩ ena command responsibility na angĩkorwo nĩ mekwenderea gwĩka maũndũ marĩa marathiĩ magĩkaga na mbere, mamenye ithuĩ ta kĩama kĩa mawakiri nĩtwanjĩrĩirie mĩtaratara ya kũ-initiate contempt proceedings tondũ matiratĩĩa watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.